Iri njira imwe ya kunyita itemi hari kuhe mwana o wothe mweke wa guthoma githomo gia secondary, bodi ya githomo ya Laikipia nitanyite gukinyukia makinya matiganite. Mamwe mamo mari kuhe arutwo makiria ngiri 10 bursary, guthondekera arutwo mieke ya kuroka cukuru na kuinuka hwaini thiini wa cukuru cia boarding, na ningi kuiguithia nduriri cia kureithia mahiu bata wa gutwarithia na mbere githomo gia secondary niguo kugacirithia miturire yao. Tukiwa tunalenga kuhakikisha kwamba kila mtoto aliyekuwa darasa la 8 hapa Laikipia mwaka huu anaingia form 1. Kuringana na murugamiriri wa githomo kaunti-ini ino, nginyagia riu gicunje kia 64 hari igana kia arutwo ni mahotete kuingira secondary. We have realized that there are certain barriers that have prevented us from realizing that 100% transition. So as stakeholders in this county, we have decided and discussed and ensure that we have put in place mechanisms to ensure that we get the 100% transition rate. Kuanzia wiki hii tunaenda kila kona ya Laikipia tukieneza ujumbe huo. Thirikari ya kaunti iranĩire kuona ni kwagia na wongerereku wa macukuru ma day ma secondary, kuona atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na cukuru 286 ma mũthingi ũkĩringithanio na macukuru 115 ma secondary cia mũingĩ. Ngiri Inooro TV, Getwo Karo, Kinyugo Mwaura.